Yo, there's a boy. Wewe tuitangane kainenya wakoroka kanya wakwanja. Pronounce yourself. I am the Chief General Commander of the Army of the Lord, Akorino Kenyawani. Who are you? Wenzangu naomba nikujue. Wewe you. De Ruse. Ruse no ru. Neni ye? Wewe Ruse. Okay, wewe mwana wakwire. Ndikwita fio. Oh, ugitagwo Ruse. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mimbi TV ngwiraga haha niho mucie wigue wi mucie ngitomorwo wa Kimani riu kahinda gatari coho ni gwetha video iragitamba muno nenda-ini ni pastor aretwo pastor chief commander ungi wakiyumiria haha video iho ikigetia ingi muno ni kumana na ndumiriri yake ria arakiruta angi makimwira atiriri ona Johana atahotete ri ucio chief commander ungi wa Korino but let me ask, kwani ni kitu wanawake huwa ana demons? Ni kiuria ingi makoretwo makiuria muno tondu hihi pastor kana apostles kana bishop mako makihuthira muno andu aka kana atumia muno. Hihi njuragia niki matangihũthĩra arume hihi kuhotithia kiria magongona mao kana gutambia ndumiriri o yothe makoragwo magitambia ni makoragwo makionera muno atumia, na hihi ni gukorwo trend kana ni atia imwe ni ngurani andu makoretwo makiuria muno ni kumana na video nyingi tukoretwo tukiona ta pastor Johana ucio agituika wa kugwetwo o riria rihite kuhuruka. He video iratumire amenyekane uria tuonire agikamanage make uyu nake ni ungi o Mukorino bado. Riu hena maoni ma andu ngurani ingienda guguthomera tondũ atarĩria mbogu auga atiriri, these are the doctrine Peter spoke about, the doctrine of demons. I have almost 8 years without church, but believe me, it's the most peaceful moment I have had ever, because I give to whom I wish. Sadaka yangu na tithe ya wale wasiojiweza. Shaka maoni make kana kiria kingoro turona ungi haka uga atiriri, the skit haikutayarishwa poa. Kuna vile huyu lady ana take long sana kuresponda. Hii ni acting kana ni atia? Hii ungigitikia o wi mushirika ona ukenda guthikanitha manageta maya makiumaga ndukikihota. Hena Simon akiruta ndumiriri njega akauga Matthew 6 muhari wa 5 o nginyagia 6 akauga atiriri, and when you pray you must not be like the hypocrites, for they love to stand and pray in the synagogue and at the street corners, that they may be seen by others. Truly I say to you, they have received their reward. But when you pray, go into your room and shut the door and pray to your Father who is in secret, and your Father who seen in secret will reward you. Nema shaka kiuta kiria kingoro tondu guo kiugo kia Ngai gituurite. Hiyo wana kuniriko kumana video no comment no tuke wa watch full video ihinda ringi tukionane. Wekire atia Wakuire bica. Wewe wakuire bica. Niĩ ndĩ Ruse. Ngĩkua bica ya Wanjikũ wa Waithĩra ngĩtwara nĩwe mũtu wa mũthigari wa indo ciakwa ũrĩa ndĩrenda ageka. Na we Ruse uyu wakuire atia? We wa family ciao? Wewe niĩ ndĩ Ruse wako Gatudu. Ruse Gatudu. Uyu akuya atia? Gwitũ nĩ ikamba-inĩ. Ni thiĩ na mbere kweyaria. Gwitũ nĩ ikamba-inĩ na nĩ tũkabaga ciana citũ itigathũkio. Ni uyu mũkĩmũkaba tondũ nĩ wanyu ũyũ akĩrĩ wakwa agĩtuĩtwo niĩ koguo ũkĩmũkaba. Ni hego rũcio ngĩmũkaba kabĩte ciakwa ciothe atata ũyũ nĩmakabĩte othe akaba ngono Waithĩra akaba Njũgũna akaba Njeri akaba Mbũgua kũmakabaga atia wamakabirie atia? Bica ya Wanjikũ ĩkĩrũgamĩrĩra ciana ciothe cia Waithĩra.
kogo wewe wale ile kiko na kioro gigo akumushi. Eni. Wakirehiria atia. Takwera ndi mukaba. Aha. Nimeta ikaba. Mami wito ya tukabaga. Twera tukabanage. Okay, mwekiria tanigetho kafe ciana. Watorire bicaro gitora igongona riri kuringi. Kisa na kiki nigetha ciana ikabike. Ita thakame yake ya mundu uriku Faulu. Oh, wanagie Faulu. What? Na kifaulu no usiru itakimu. Jaribio wao. Ni wao. Murio waku. Ukiruta murio waku igoko na nigetha ukafe. Nigetha ukafe. Arugamirire aya kiothe. Na rutondo wagikuire. Na kigongona gĩa gĩtingĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũbangĩte atĩa na ngai icio ciaku. Wanjikũ wa Ruthi. Eke atĩa? Arũgamĩrĩre gĩtiwe thigari. Athiage kwa Raũri. Na nĩ ararega. Koguo mũbangĩte kũmwĩka atĩa tondũ nĩ ararega? Kũmũnyaria atĩa? Kũmũnyarira. Takoteithia. Ona mbia. Ndangĩteithia. Ndangĩteithia. Akijirite na atite murimo yathiaga. Nikamucokia. Ndagithie. Na wiko thĩinĩ wake. Wiko thĩinĩ wake. Wiko thĩinĩ wake. Wiko thĩinĩ wake. Thĩinĩ wake. Kũ mwĩrĩ wothe. Na nĩkĩ gĩkũnyitithanĩtie na mwĩrĩ ũyũ? Karĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa. Na wewe uikarĩte haha mĩaka igana? Thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Mĩaka ĩrĩ nayo. Mĩaka ĩrĩ nayo? Nĩguo uikarĩte thĩinĩ? Na umejaribu. Rĩu nĩ ũrenda kũhũra tondũ ũrona nĩ ndĩrenda kũmũteithia. Jehere, ũmũhoithie ngai ciaku. Baito, ekore kabwa. Tekelea moto. Tekelea moto. Tekelea moto. Baito heria katika kututelia. Tekelea moto. In the name of Jesus. Madhabahu ya Uganda. Kigongona kiroho. Na kulia wakili. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natia moto. In the name of Jesus. Eheria kĩrĩkanĩro. Mũringana. Mũringana haha. Mũringana haha. Mũringana. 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 Mũrute kĩgongona-inĩ kĩu. Kũrĩa madhabahu. Madhabahu ya uchawi. Madhabahu ya uganga. Magongona mao. Eheria wake. Uma. Ole waingĩrire. Uma. Ole waingĩrire. Uma. Uma. Uma thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Uma thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Piga ndurukumo ukienda. Piga ndurukumo ukienda. Ndurukumo ukienda. Ndurukumo ukienda. Nakutuma kuzimu mpaka siku yako ya hukumu. 1, 2, 3. I destroy your kingdom and your power. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Sasa ondolewa kwa madhabahu hiyo. Eherewo ni roho wa ule wetirwo rĩĩtwa rĩake. Mahali picha yako ilipelekwa, nĩndĩragira roho waku kũu. Roho waku ndaũgĩra kĩgongona-inĩ kĩu harĩa kĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ninang'oa maisha yako. Ninang'oa maisha yako. Ninang'oa roho yako. Ninang'oa mwili wako. Ninang'oa maisha yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now receive your life back. Receive your life back. Ndakũnyitithania na kĩgongona kĩa Yesu Kristo. Kĩrĩa kĩrĩ ũtũũro na kĩrĩa kĩrĩ maica mega. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. 1, 2, 3. Ndeithia wa ndeithirie
iria cira wakwa wanene